kũriganĩra. Muthenya wa tũgĩteta mũno na tũtigwĩte gũthikĩrĩrio gwitũ, na nĩkĩo mũthenya twamua nĩ tũgũcemania nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ na kũndũ tũngĩthiĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarona kinya irio tũngĩhe ciana nyũmba. Ũguo tuona nĩ wega tumĩre nĩgetha twĩre Ruto tondũ nĩ tũramũnengerire gĩtĩ na aratwĩrire nĩ hazũra, ithuĩ twĩ hazũra wenzake, angĩkorwo nĩ twamũthikĩrĩirie onake thaa ici yatũthikĩrĩrie. Maheirwo ihinda rĩa thikũ ithatũ makorwo mathamĩte, iria moigĩte nĩ methanĩte na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩguo amagitĩre. Cia gavana ũmũthĩ na nĩtũrathiĩte ira na nĩ akorirwo twamũnengera marũa na sign na akiuga nĩ gũtũteithia harĩa kũhota, no so far gũtirĩ feedback ona ĩmwe twamũkĩrĩte. Tondũ twĩna twana tũnini, nyũmba tũtirĩ kĩndũ tũngĩhe ciana, thaa ici twerwo tume tũtirĩ handũ tũngĩthi gũkombora, no tumĩrire bara tũgakome bara, na ithuĩ nĩ tũrenda thayũ. O thayũ ũcio aratwĩrire tũige na tũraiga, ona ithuĩ nĩ atũhe thayũ. Tũtũmanĩirwo kuma wabici ya gavana tũkerwo tũthame ũmũthĩ, tũrathama tũthiĩ kũ? Thaa ici tondũ nĩ twĩrirwo tumĩrĩ, ciana citũ ona tũtirĩ tũragĩra cukuru-rĩ, tũrauma tũthiĩ kũ? Tondũ nĩ tũkumĩrio bararĩ nĩ ha tũrathiĩ, tũtikarĩte gũkũ nĩ mwago, tũtirĩ kinya kũndũ tũngĩthiĩ atĩ tũcoke gĩcagi, icagi icio nĩ iria ciaihũrire, gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ. No thengia wa ũguo, maobithaa a kambuni ya ũtambia wa thitima na ĩrĩa ya ũtambia wa maĩ nĩ mekinyĩtie na kũmarengera motungata mao, ũndũ ũrĩa ũtigĩte itũra rĩrĩ na wagagu. Na nginya nyũmba citũ ciĩ sawa, tũrerwo atĩ nyũmba citũ nĩ iramomoka, na ona angĩtũmana oke arore gũkũ gũtirĩ handũ nyũmba citũ iramomoka. Mokire matũrutanĩria nginya maĩ na mauga hwaĩ-inĩ nĩ maroka na matinga. Tũrahoya thirikari ĩtũigue tu our deputy, nĩ twagũcagũrire ũtũkinyĩrie mahoya maya kũrĩ president atũiguĩre tũtigoke kũingatwo, tondũ ona tũingatwo tũtirĩ na gwa gũthiĩ, twĩna ciana nini, hena ciana ireka igeranio na tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Twĩna court orders no nĩtũraingatwo haha na gũtirĩ ofici ona ĩmwe tũtacabĩte na court orders. Kuma ofici ya CS nginya ya chifu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na court order, no manakehoto nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũraobĩ court order itũ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩtarakoragwo ĩkĩheshimu court order karĩo twĩnayo? Ũguo no twende deputy president Rigathĩ wa Gachagua. This week nĩ tũronire akĩaria kũrĩa kwa Morocco, arauga andũ othe mena court order matigetĩkĩrio kũingatwo handũ matonetio kũrĩa marathiĩ, na makĩria ya mothe gũtikagĩa mũndũ ũrĩingatwo ũtukũ. Tunaomba muda, hasala ulituahidi ambaye ni president wetu, ulituahidi hatutabomolewa mchana na hatutabomolewa, lakini sasa hivi tunahangaishwa, hatulali na amani, kila siku tunalala tukiuliza serikali, wewe ndio ulituahidi utatupia mkate yetu yenye tunataka, ulituahidi sisi ni watoto wako utatulea, lakini imefika mahali kuna watu wanakuja kututhreaten tutoke hapa. Tunatoka tunaenda wapi na hatujui pa kwenda, na nyumba zetu ndio hizi ziko very strong, tuko hapa na hizi nyumba tunashukuru Mungu tuko sawa nazo. Andũ arĩa maikaraga gũkũ nĩ arĩa mahutirio nĩ mũtuthũko wa COVID-19 na arĩa mamomoreirwo nyũmba mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Aciari, arutwo na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kinyago ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ mekũhũmũka kuma kĩagago kĩrĩa kĩramanyitĩte gĩa kũrwo nĩ thukuru ĩno ĩrĩa ĩrarorete gwĩtahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Ofici ya ũthuthuria ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno thutha wa makaya kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega ũrĩa makoretwo makĩhe thukuru ĩno mbeca cia kũtwarithia na mbere mathomo, makĩũria mbeca ici iroragio mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Na thukuru ĩno nĩ ĩrarorete gwĩtahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Riboti makĩria na Wangari Maria. Nĩ ũkũngũĩri ũrĩa ũrarĩ thukuru-inĩ wa Kinyago Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi, aciari, arutwo na arutani matekũhitha gĩkeno kĩao. Mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ĩno ĩrarorete gũtharara kũrũmĩrĩra atongoria a tene a thukuru ĩno arĩa mekũĩirwo marendaga kũmĩtahĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩratigire arutwo magĩthĩnĩka kuona thukuru ĩno ĩteithagĩrĩria arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Ciana citũ ciambĩrĩirie gũkorwo itirĩ na thayũ, mwana aratinda thukuru ona woka ona wamwarĩria ũkona mwana ena stress ciake. Rĩu tũgĩkinyĩra tũrĩa aciari nĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ
stress ni ciaki marauta mathina ku tukiambia kuririria ciana igitwira ni gwathukire na tondu ni marakinyete andu kinya magakorwo ona matiahunaga hinde ciana ici cingirakorirwo cigeikara kuria mucii kuri mogwati maingi muno ciana ici ingirakorirwo igicemania namo undu wa mbere ni kumenya ati guku gwitu Dandora kwi mogwati maingi muno undu umwe ni uhoro wa dawa cia kurevia undu uri ungi ni ukoro uri ungi ukoragwo kuo thukuru uyu urugamitio ni andu a wendi mwega kuma bururi-ini wa Amerika na marakoretwo magitetia mbeca ciao itikoretwo ikihuthirwo gutwarithia na mbere mathomo thukuru-ini ino ni tondu ni kuri andu maranyitaga mbeca cia donors makona tari ciao manyita mbeca mageka maundu mao manyita mbeca mageka maundu mao kinya mwana agakinya handu ndarakinyirwo ni uteithio uri agirwo ni gukorwo agikinyirwo niguo na ithu turi aciari DPT umwe tukirakara muno tukiugaca mbeca cia mwana ni ciagirwo ni kumukinyira mwana ni agirwo ni gukorwo agikinyirwo ni services ciake ciothe because the rightful owners of Kinyago Dandora is the community. It's a community school. It's not a business, it's not anybody's business. So when the organization came back to its rightful owners, one of the beautiful things that this community has experienced is that there is no child that has been sent home for even a cent or even a coin. Kila mwanafunzi, kila mtoto ameweza kusoma hapa. Na pia wanaweza kukula from the school, they get their meals. Maugite marina mwihoko na urugamiriri mweru na marori ya thirikari imaheta itu na maratathi ma mugunda uyu niguo mahote kumikuria na njira igwete. Kino gitu ni hindi iria tungihota na kunenehia cukuru ino kumiaramia na nigetha tuhote gukinyira ciana iria ingi citari no hoti aciari matari no hoti na nigetha tuone ni tukuhota tumahe githomo kiagirire tuhote kumahe irio tuhote kuona ati ciana ici miturire yao ya rucio ni miturire kugacira kiu nikio ihoya riria tungihoya thikari ihote gututeithia. Mweri-ini wa 3 mwaka uyu nirio ofisi ya utwiria yambiriirio thuthuria thutha wa uhoro kumbuka arugamiriri a thukuru ino ni mendaga kuminina na ni makoretwo magitahira mbeca cia uteithio wa thukuru ino. Ngiribotera Inooro TV Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Ruhonge rwa thuthuria wa ciiko kaunti-ini ya Naikuru ni rwambikite mihango ya gukurana miri ya arume atatu aria monekete matetwo mutito-ini wa Ndunduri gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Kuringana na munini wa komanda Nakuru ya Rugongo, miri irambite gucinwo undu andu acio matangikurikana oginyagia riria makoyo irore na ithimi cia DNA ciikwo. Njenga wa Boini aratariria. Githaka-ini kia Ndunduri Bahati kaunti ya Naikuru niho miri ya arume atatu yonekete itetwo aikari makiyumiria kugeria kumakurana amu mbere ya matetwo marambite gucinwo undu matangikurikana. Ngwagira haha hetagwo handu hetagwo Githinjiro riu niho chifu wa guku niguo kire erwo ne ndore me kuhetwo wira wa ne ndo ya Keniha nio me gufiekaga utheria bara niguo riu mundu muonire onire muiritu muno onire andu haria era yangi niguo riu merire chifu katwa niguo tuikurukire haha andu aingi tuka twera tuona ni andu niguo kindu thaa 10 uguo na twaikuruka niguo tukorire andu matetwo haha githaka-ini andu atatu na matiuma na nguo na maumacine na tutiramamenya. Kuringana na murugamiriri munene wa uthuthuria kaunti ya Naikuru Anthony Suguti augite mihango ya gukurana miri yo nirikitie kwambikwo. Munini wa komanda wa borithi Naikuru ya irathiro akiuga itura-ini riri gutiri riboti yandikithitio ya mundu kana andu morite. Believe maybe they were killed somewhere else and dumped along the road, but for now we have picked the bodies, taken to the city to the mortuary, and investigation on and waiting for postmortem so that to confirm the cause of death. Aria mena mundu urite ni moritio mekinyie mochari-ini ya thibitari munene wa Naikuru kugeria gukurana aria makuite ona gutuika maumirira ma riboti cia irore na DNA yao ikauma mwambiririo wa kiumia giukite. From the area assistant area chief, I have had the information that it is an isolated area. Previously, they have picked some bodies along the road, so it means that it is a thing that happened at the same place, but we shall intensify patrol to ensure that such an incident does not happen again within the same area. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Njenga wa Boy.
Utami utari mwitikirie ni watho wa miti hakuhi na iria ria Naivasha ni umwe wa maundu maria maracungiriria mathina ngurani iria-ini riri. Hamwe na mathina maya ni gucoka thi gwa gikiro kia mai na uthukangia wa maria marigiceirie iria riri. Aningiga wa Nyamu ena riboti ino. Hindi ya kuheana ngerenwa kuri mikawa na migunda ya mahua iria ikuranire hari gubacirira iria ria Naivasha, ruhonge rutari rwa githirikari rwa guthurima wagiriru wa iria riri rwa Lanabla rugete utemi wa miti kiundutho na urimi icigirira-ini iria riri nicio iracungirira uthukangia wa iria ria Naivasha na gucoka thi gwa gikiro kia mai. There's a lot of logging going on and we are very concerned as an association because when these trees fall they are supposed to be left there and nobody should take advantage of cutting these trees. It is also very unfortunate there is a lot of farming within the riparian area. We are very concerned about what is happening in the riparian. We would wish and pray that the county government and everybody in this environment make sure that we protect the environment. Neti cia gutega thamaki iria ikoretwo igitiganirio ni ategi thiini wa iria riri ni undu uracungirira na gikiro kinene thamaki iria-ini riri kuhuka. The illegal activities are so high and then it causes a lot of issues because of the nets being abandoned there, fish being killed and other things like birds. You see the illegal fishermen also catches the birds and also affects the habitats of the hippopotamus. Ngaragu iri egumeire icigo ngurani guku bururi-ini onayo ni orotetwo hari kuhuka kwa mai iria-ini riri makiria ni undu wa kuhwa kwa njui. The lake levels up to now as I'm talking have gone down and therefore everybody should be aware that we are heading to a crisis now. And I would request and pray that everybody takes up this issue very seriously because issues to do with the environment are very critical. Iria ria Naivasha rikoragwo riri kihumo kinene kia mawira kuri aikari a Naivasha kuhitukira waki wa mikawa iria gucagiriria agendi, urimi wa mahua ukihuthira mai ma iria riri hamwe na utegi wa thamaki kuri magana ma aikari na nikio ikundi na honge itiganite citetirithitie bata wa iria riri kugitirwo. Kiribotera Inooro TV njetago Aningige wa Nyamu. Hihi ciana ciothe wakuria migunda ikigaywo ni Dagma Mwariko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Utugata wa HK Ng'ang'a Interdenominational Ministries uria utongoragio ni muthikafu munene niwe Dr. Harrison K. Ng'ang'a hamwe na Lefred Lucy ni marakulehela mucemanio munene wa Injili witagwo Mega Tent wa hema kiharo-ini kia Kasarani Laulet Gardens. Mucemanio uyu ni ukambiriria mweri 19 nginya mweri 23 mweri uyu wa 10 kwambia thaa 4 cia rucini nginyagia thinacara cia hwaini. Inyuothe muri anyite ugeni. Uri umwe waria marenda kugura broti mwaka uyu. Username Investment mena project njega muno thiini wa Nakuru City wena ciringi 629 uregira broti njagirithie makiria thiini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oya ikinyo muthi SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Murimi
orege Real IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bataterine. Huthira Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gitine-ini kia mumera tondu ni uguni munene hari miri. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku na gicunji kia 25 na ni huthikaga hari mimera yothe. Gura Mazao Flourish fertilizer agrovet ni ria hakuhi nawe na thogora mubashirire. Hura thimu 0725806086. Ndumiriri no warero ni kabuni ya Real IPM onyitaniri na European Union, Slovak-Aid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Rights cia mwana tiwe wiyethagira kana guardians kana andu aria maramurora ona thirikari nayo gakeingirira ho mbeca kana basa gira kile tarenda. The Border Show, reggae and dancehall. Orege ni twacokereria tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa ugitiri tauni-ini ya Nyahururu ni ruthithukitie kihuba kia njohi ya Mathara iria rerikana ndikinyaniirie ikiro cia kuhuthirwo ni muingi. Munini wa commissioner wa Nyahururu Muthike Ndambuki na komanda wa borithi Tom Okoth maugite njohi ino hithukitio gicagi-ini kia Manguo thutha wa ene gukunyanirwo ni muingi. Njohi ino ire ratuika ndikinyaniire ikiro cia kuhuthika irikanite ya gukoro iri ugwati kuri ahuthiri. Urugamiriri wa ruhonge rwa ugitiri kuma mwena ucio ikiuga andu eri ni maikitio ngono na makahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu magikuruhanio na thuguri iyo. Hii ni baada ya kupewa habari na wahisani wema through community policing. Tulipigiwa simu na kupitia ofisi ya OCPD, they were able to respond. Kuna gari ilikuwa imeonekana ina offload hizi crates za beer somewhere in Manguo, so we were able to run there. Munini wa commissioner wa Nyahururu Muthike Ndambuki na kamanda wa borithi Tom Okoth mugite mahithukitie makiria ma kireti 250 cia mithemba itiganite ya njohi ino ngananie na kurutira mukana aria mari na thuguri ta ici makiuga matikwirisha guoko kwa watho. On 258 crates of assorted brands. Wakati tumechunguza mzuri tukakuja kufahamu kwamba hii pombe ni hata vile imepakiwa hivi haijapakiwa kwa ile hali ya yani hali sawa. Hata ukifungua hivi inafunguka, hata ukiangalia ndani hivi unakuta kuna some suspension huko ndani na uchafu. Makiria na andikia mohoro ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu kuria njohi ino igitwo maabitha aya mugite njohi iyo ikiritwo nginyagia ruri rwa ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo makiuga uthuthuria ni wambikitwo kumenya kihumo kiayo na aria maratwarithia na mbere thuguri iyo. I'll tell them to look for another business. Waache pombe ya kuuza pombe haramu, tafute biashara nyingine ya kufanya. Hii pombe imedhalanishwa, haitakani because it is dangerous to the community and dangerous to our young people. Watafute kazi nyingine. We are on them. We are on top of things and we make sure that it is all rooted out within our sub-county. Mahinyiririe muingi kwihoga na indo ta ici na kuhura ripoti ungikuwa kuri na thuguri teyo iratafanio mwena ucio. Tunashukuru wananchi kwa sababu ushirikiano mwema through community policing kwamba they have been very much willing to give us information, to share the information with the police, with the administration. That is why we were able to nail this consignment ambayo kama tungeachilia circulate hivi ingeleta madhara makubwa. Naimiza wananchi wote kwa jumla watupashe habari tupate depot, distilling depot, alafu make sure we raid na tumemaliza hiyo pombe kabisa from the source, not from the distribution point, from the source. Girifotera Inooro TV kuma Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi.
Aikari itura ria Manyatta Arab kaunti-ini ya Kisumu ni marakaira utongoria wa kaunti ino makienda mateithore kuma kuri andu marekwirwo marenda kumaruturura kuria makoretwo magiikara kwa makiria ma miaka 70. Maugite mugunda uyu ukuite family makiria ma 300 na makoretwo makiurihira marehi kuri kanjo na thutha-ini thirikari ya kaunti. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Ni aikari a itura ria Manyatta Arab aria marurunganite kumenereria gwitahirwo kwa mugunda uria maugite ni wao na uria makoretwo magiikara kwa makiria ma miaka 70. Nimekuwa hapa, this is almost 50 years now. Kitu inatushangaza, kuna watu wanakuja na fake documents, wanatuambia kuwa wako na title, na tunajua vizuri kuwa Manyatta Arab haijawahi pewa titles. Tuna allotment letters na tunalipa rates. Maugite kuri na andu mabitie gwaka miene imwe ya mugunda uyu na amwe a aikari makahatikwo makirutururagwo na angi makaheo notithi ya kurio mathame. Watu wanakuja from nowhere Manyatta Arab. Mtu anakuja land kama mtu anasema niko na title deed, hii ni plot yangu. Ametoa wapi hiyo title deed? Atujue nani amempatia, atujue ametoa wapi. Na wana grab wanachukua. Si tumezaliwa hapa, tumeishi hapa, mtu unakuja kutolewa hapa hivi. Miaka 78 mimi naishi hapa. Nilikuja hapa mwaka 48. Kwa hii plot hii, na ndio plot yenyewe wanataka bomoa pamoja na yangu. Wananinyang'anya plot yangu na nguvu. Ni mokiriirio utongoria wa kaunti ino ni kiria maugite ni kwaga kwitana na aria maretahira migunda ya muingi na oho gwitikiria gwako kwa miako gutari na kihariro. Watu wanakuja wanajenga, hawana approval letter, hawana barua yoyote, wanatujengea paka kwa barabara, wanabomoa choo za watu. Saa hizi tuko na crisis, majirani wengi hawana choo, zimebomolewa. Riu marenda ruhonge rwa migunda kaunti-ini ino ruingirire makiuga family makiria ma 300 ciaya gutigwo itari na wikaro. Giribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Arutwo cukuru cia muthingi cia Nabale na Mudibo gicigo-ini kia ubunge kia Nabale kaunti-ini ya Busia marahinyeririka guthoma mahatikanite kurumirira ruhuho runene ruria rurambũrire irathi imwe cia cukuru ucio. Mbura iria iraura mwena ucio irikanite ni iracũngĩrĩirie ruhuho rũu. Rĩu mũmbunge wa gicigo kiu akiuria andu a wendi mwega hamwe na ministry ya githomo kunyitanĩra niguo irathi iria iratharirio ciĩkĩrwo mabati. Oyo ni cukuru wa muthingi wa St Mary's Mudibo kaunti-ini ya Busia uria irathi igiri ciambũrĩtwo mabati ni ruhuho runene kurumirira mbura iria iroiraga mwena uyu. Hadhara ino icũngĩrĩirie arutwo kuhihinyanĩra irathi-inĩ ingĩ. Na shule mbili ambapo upepo iling'oa paa ya madarasa. Kuna shule ya Mudibo Primary School iko katika eneo la Buhayo Eastwood. Owodi-inĩ ĩno ya Bukayo, cukuru wa muthingi wa Nabale onaguo nĩ ũhutĩtio nĩ hathara ta ĩno ya irathi ithatu kwambũrwo mabati ni ruhuho. Unapata kwamba shule hawana namna vile wanaweza saidia kurekebisha. Kwa sasa kuna mvua kali na wale shule zina prepare kufanya mtihani. So walimu tunaomba kwamba wahisani na watu wengine tushikane pamoja. Tuone kama tunaweza saidia kuokoa wanafunzi wa Mudibo Primary na Nambale Urban Primary. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa wĩkinyĩtie cukuru-inĩ ici oigĩte o cukuru ũrĩ na arutwo 700, ũguo agĩtie ũteithio wa wendi mwega nĩguo gwĩkĩra irathi icio mabati. Na shule ya Nambale Urban Primary tumepoteza madarasa 3. So kwa hivyo ukiangalia hasara ambayo imepatikana, tunaona kwamba ni muhimu sana sisi kama wajumbe turudi bunge na tuhakikishe kwamba hazina ya CDF imerudishwa, sababu hakuna fund yoyote ambayo itakuja saidia kurekebisha shule. O kirathi kiratuĩka gĩkuaga arutwo gatagatĩ wa 50 na 70. Mũmbunge ũyũ akĩũria ũteithio ũcio nĩguo kwatanĩrĩria arutwo arĩa matanyĩtwo gwĩka igeranio cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ngatho cia mwanya ni kurera mohoro ma Inooro TV. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Gagucokeria ngatho na ngakwerithiria weekend njega. Ni njitagwo Jabi Wanjau.